Ene matatu iria ikuanaga barabara-inĩ ya Murang'a guthie Kangema makoretwo marugamitie mihango ya ukuani kuma wa gatatu. Mururungano uyu uratuika umanite na kwambiririo gwa ukuani wa bathi barabara iria athii makoretwo magikuo na matatu cia athii 14. Kaĩ thirikari nayo rekera veva andu amwe niki tondu ngari cikuagira hau na thirikari ni we have complained ni tuthiete tuka complain gwe thirikari no matinyitaga ngari ici no citondingikua. Mwandiki wa muiguana Sacco Stanley Ngari oigite ati bathi icio citire na marua ma kumetikiria gukua barabara-inĩ iyo. Oigite ati ene bathi icio ni maregete kuingira Sacco undu uria urehete ngucanio. Andu acio tumagereti maingire Sacco-inĩ itu ni maregete maingire Sacco-inĩ ona kombe kuingira Sacco-inĩ o imwe moke ni tukumamukira tutirarega no matigatuike mariukaga maumite kuria mekuma Kangema tagutari nene na twathi kwa ithu tutingitikiria gukuo tutingitikiria gukua tutingitikiria tukue mundu no omwe tucokaga ore tuthire. Umwe wa ene bathi ici Mwangi Komu nereganite na ndeto eno akiuga ati bathi icio ni cikoretwo na marua ma kumetikiria gukua barabara-inĩ iyo. Thirikari ikoretwo igitu encourage tunenehie ngari citu na twaumite Nissan-ini tukinenehia ngari ici no riu ni turatuika kuhurwo ira no muthi tuhuritwo na mahiga tukiingatagwo Kangema na Murang'a no thirikari ni turamicokeria ngatho tondu ni iratuteithirie ira no muthi no kiuria kinene ni atiriri turi operataga o muthenya twi secure na security. Ene matatu icio mehitite guthie na mbere na mururungano uyu thirikari yaga kuoya makinya gutuithania ngucanio eno. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo wa muyu wa Wanjiku.